Aitũ, reke ndĩmũgeithie. Njĩtagwo Grace Kariũki na ndĩ mũtaarani wa maũndũ ma bamĩrĩ na mohiki, na nĩ ngenete gũkorwo ndĩ gũkũ. Nĩguo, na twĩna njamba ĩngĩ nayo, na rĩu nĩ yongereire ngoga ĩngĩ kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine. Ĩĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Bull in the building. Yes. Na rĩu nĩ mwandĩki wa mabuku, ona ngwenda wĩnyitĩre tondũ rĩrĩa ũtuonie na ũtwĩre ũrĩa rĩtagwo na rĩarugũririo rĩ. Yes. Ah, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩkĩrĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ndĩ mũhunjia na ndĩkĩrĩ mũtarani wa maũndũ megiĩ relationships na ihiko, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno. Na rĩu ngwĩciria ibuku rĩrĩ rĩu nĩrĩo twarĩrugũria rĩa mbere mĩtambo-inĩ. Ngwĩciria Nĩndĩrarĩonete mtandaoni. Rĩrugũrĩtio tu nĩ atungatĩri, tũkarĩhoera. Ona ndirĩ ndĩrendia ona copy ona ĩmwe. Ona ĩno ndirendia ũmũthĩ, kwambia kwendia kuma next week. But nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno. Ibuku rĩrĩ nĩ kĩũria rĩroria: "Is marriage a scam?" Is marriage a Tondũ kĩu scam? nĩkĩo kiugo kĩrĩa andũ aingĩ maugaga, "Marriage is a scam." Angĩ Is makauga it? it is not. Oh, I need to Rĩu read the book. O ũrĩa tũgũthianga noguo tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, Nĩtũkuona. tũkĩaranagĩria na ngĩcokerie, ngĩmũcokerie ngatho mũno Kameme nĩ ũndũ wa gũtuonagĩra kanya tũgoka. Twĩraga mũthikĩrĩria witũ ti atĩ nĩ ithuĩ tũĩ maũndũ mothe, no nĩ ũndũ wa order ya mũtũrĩre rĩ, Ngai nĩ atigagĩra he mũndũ ũmũthĩ ũgwĩka ũndũ mũna nĩgetha ohĩgie ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete, na ũrĩa ũngĩ tũgathoma na tũgaikara ground tũkona ũrĩa andũ maraikara. Otherwise Ngai nĩ mwega, nĩ ndacokia ngatho. No wĩre mũndũ ũngĩ a tune in athikĩrĩrie message ĩrĩa ndĩraigua ground rĩ, ya ground no ti ya Ngai. Andũ nĩ anogu, andũ nĩ anogu. Makanogio nĩ kĩ? Manogetio, like they are tired of everything. Makanogio nĩ maũndũ marĩa marerorera rĩmwe TV-inĩ. Anga nũ ũraingatirwo, anga ndaraigĩ kũingatwo. Nĩ anogu generally. Anga rĩu mena maũndũ maingĩ mana Anga nĩmarenda manogetie. Mongerere mĩaka ĩngĩ. Marenda kuongerera mĩaka. Kũrĩ mũndũ ũnogetio nĩ kĩhiko, ũngĩ anogetio nĩ magoti. Andũ nĩ anogu, no twĩ haha nĩgetha tũmahe kĩrĩgĩrĩro nginya kĩa ihiko. Angĩ nĩ anogu kwanza nĩ ihiko, mũndũ akaigua biũ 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 nĩ akinya handũ mũrigo ũyũ ũrĩa wothe kũngĩkwo awaũre no awaũre. Koguo nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie na tũgĩe na ũgĩ, na ũkiuma hau na kana mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩka, tũkĩrĩkia mweri ũyũ, tũkĩingĩra mweri wa 11, nĩ gũkorwo ũgĩagĩte na ũgĩ. Na tũreta ũkai inyuothe mũnogetio nĩ ihiko, nĩ ya mũico ya ũmũthĩ. O ta ũrĩa Kristo atwĩraga, twĩna mĩrigo mĩritũ Ĩĩ, rĩu tũmũtwarĩre. ũkai inyuothe mũnogetio nĩ ihiko, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũmwaũra. Nĩ tũkũgeria kwaũra Nĩ tũkũmũteithia mũno mĩrigo ĩyo ĩnyihanyihe. Yeah, okay. Right. Nĩ ngatho mũno. Acio nĩ ageni itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no ũnyitanĩre na ithuĩ, waranĩrie na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ o yothe, tũkĩgeria gũtaũkwo matĩna kana makerũka marĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko kĩgeragĩra. Na ngwenda twanjie nawe, Grace. Thabarĩ ya kĩhiko rĩ, nĩ yanjagia rĩrĩa mwahikania kana yanjagia rĩrĩa mwatua itua? Stages ici iranjĩrĩria ha? Rĩu rĩ, nĩ gũkoragwo na stage yambagĩrĩria rĩrĩa mwendana, mwakĩonana. Nĩ harĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria mũndũ kũrĩ Kamau handũ ha Ndirango. Rĩu hau nĩho hambagĩrĩria interest na curiosity. Ĩ, atĩ nĩ ndĩrenda gũkũmenya tondũ harĩ ũndũ ndona thĩinĩ waku. Rĩrĩa twaranĩria rĩ, harĩ kaũndũ ndona thĩinĩ waku na ndagĩa na ũndũ ũcio wa kwenda gũkũmenya makĩria. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo tũgĩtaga dating, tũkambĩrĩria kwaranĩria. Na nĩ kũrĩ thikũ ici njiguaga makiuga nĩ kũrĩ talking stage. Talking stage. Talking stage rĩ, ĩyo nĩ ĩrĩa twaragia nginya thaa 9 cia ũtukũ. Na ndũranoga ũgĩthambagia indo, ũgĩkatia. Ũkambĩrĩria kũmwĩra atĩrĩ, "We hang up." Hang up. Rĩu nĩ hakĩrĩ na rĩrĩ, hau rĩu nĩho tũkĩmĩtaga you have a lot of, nĩ ũkĩrĩ na kĩ interest kĩu, nĩ ũrenda mũndũ ũyũ mũno na nĩ ũragĩa na hormones. Kĩndũ kĩrĩa niĩ thikũ ici ndĩrenda andũ aitũ mamenye mũno rĩ, nĩ atĩ kĩhiko nĩ emotional. Oh, really? Dating nĩ emotional. Oh, dating nĩ relationship emotional. Nĩ emotional. Hĩndĩ yothe rĩrĩa mũranyitana na mũndũ ũhoro-inĩ wa gũtuĩka mũrĩ na ndũgũ na mũrĩ na thiriti kana o ũrĩa ũrĩkorwo ũhana, nĩ harĩ a lot of kĩrĩa ũhoro ũcio wa kũgĩa na emotions. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa brain yaku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wenda mũndũ, harĩ kĩndũ gĩtrigagwo, indo igĩrĩ: endorphins, nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga wega, ĩ ũgakĩigua ũrĩ igũrũ, na dopamine nĩ kĩndũ gĩa gũkenia, pleasure, rĩrĩa waigua nĩ warĩa gathambutha ũkaigua ah ũguo. Rĩu rĩ, mũgakorwo mũrĩ na ũndũ ũcio wa kwenda mũkagucanĩrĩria mũno, na nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga sexual desires. Ĩ ũndũ Nĩ normal? Nĩ normal. Rĩu rĩ, mũkambĩrĩria kũigua nĩ ũragucĩrĩrio nĩ mũndũ ũcio, nĩ ũrenda gũikara hakuhĩ nake, ũgĩthiĩ toro no ũrenda akwĩre good night. Kũrĩ maũndũ maingĩ twĩkaga hĩndĩ ĩyo ya initial stage ya talking stage na dating stage. Wauma talking stage na dating stage rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũkaga 6 months down the line. Mũkambĩrĩria kũgĩa na ũndũ wa kũrirĩkĩra, kũrikĩra. Rĩu haha ha kũrikĩra rĩ, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga conflict, tondũ harĩa ha mbere tũratwarithio nĩ hisia, maũndũ maya ma Emotion, maũigui. Kũigua kĩũndũ kĩu gĩa kũgucĩrĩrio, no mũndũ ũyũ nĩwamenya ndũmũĩ, ndũrĩ ũramũmenya wega. Njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ya talking stage mũndũ atũmaga representative wake. No ithuĩ twĩraga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndarĩ real, we ndwarĩ real, you see? But the truth is hatirĩ realness haha tũrauga. Harĩ. Tondũ rĩrĩ, nĩ ngũĩ na we nĩ ũnjũĩ, trust ĩbuildagwo over time na consistency ya kũmenya atĩrĩrĩ, ndakwarĩ kũrĩ tũmaũndũ wĩkaga gũgatũma atĩrĩrĩ, ngaigua ndĩ free nawe. Rĩu rĩ, no nginya tũ understand nĩ harĩ science ya kĩndũ gĩkĩ twĩtaga relationship. To atĩ I fell in love, arabu rĩu nĩ twaikara, ningĩ nĩ atĩ gũgũtũra kũhana ũguo, and they lived forever, whatever And after. Ever happily ever after. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, ĩyo ĩtagwo fantasy. Gũtirĩ Na nĩyo no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ kuga what does that mean, na Oh, nĩkĩo rĩu happily ever stages after. Cia marriage, stages cia relationship, no nginya tũmenye gũtirĩ mũndũ maũndũ marĩa maingĩ mothe twĩkaga thĩinĩ wa life ĩkoragwo na mũtaratara, na ũhoro wa kĩhiko na relationships nĩ ĩrĩ mũtaratara. Onayo. Tondũ no tũrathiĩ tũgĩcenjagia the handũ harĩa rĩu ithuĩ tũrĩ in the 2020s, it is not the same Harĩa hĩndĩ twarĩ. Ĩrĩa twarĩ the beginning of the millennium. You see, kũrĩ maũndũ macenjetie maingĩ mũno. Ngwandĩka ũkũnjũragia nĩ wĩra ndĩraruta, nĩ kwandĩka ngwandĩkaga article ya rĩrĩ, kĩndũ kĩretwo sleep divorce. Ati sleep divorce? Andũ makomaga no matikomaga rumu ĩmwe na matikomaga ũrĩrĩ ũmwe, no nĩ mahikani, nĩ mahikanĩtie. You see? Nĩ macenjirie rumu. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ ta macio mara happen in the society, na no nginya tũ understand. Na nĩ wamenya nĩkĩ? Tondũ thikũ ici rĩ, it is what is good for me, ti hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ it is good what for is good us. For us. Thikũ ici rĩ, my mental health Comes is in, first. Yes, you see, You ici are nĩ toxic. attitudes, ici nĩ attitudes ciracenjia thĩinĩ wa society itũ, na no nginya twĩrute tũmenye attitudes ici cigĩcenjia rĩ, na ithuĩ tũra shift atĩa, tondũ there is a shift that has happened. Nene. Koguo rĩ, gũcokia kĩũria gĩaku, ũhiki kana relationship ciambagĩrĩria na that ideal state ya kuga kĩ hormones kĩu kĩragũtwarithia. No rĩrĩa mwakinya around 6 months, andũ nĩ mecirie hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie kwambĩrĩria kũrania, rĩu rĩ, what is the meaning, tũrathiĩ kũ, where are we going with this relationship? Look at it, nĩ ũkuona wambĩrĩirie kũria your significant other, wambĩrĩirie kũmũria around four, month 4, month 6. Na nĩho ngwenda tũke harĩ mũndũ gwĩtwo Ndegwa Bull, tondũ nĩ kũrĩ nĩ ona kĩrathi ũgĩthomithio ũkoragwo na marĩa mandĩkĩtwo, ũgacoka rĩu ũkerwo ingĩra hau wambe wĩke practicals. Nĩ kũrĩ gũthoma no tũguo raiga, nĩ kũrĩ, of course, nĩ kũrĩ na shift, no kaingĩ rĩ, na I want turenda tũrore hakinya nĩ gender cierĩ, tondũ ndiũĩ kana andũ othe nĩ makinyaga matĩna mau, especially dating, tondũ Grace ambie kuga rĩrĩ, rĩrĩa woririe ũrĩa the significant other, kaingĩ nĩ what are we, kana na kĩũria kĩu kaingĩ arũme nĩ mastragũraga nakĩo. Mũno. Arũme hihi ũrĩa monaga dating tha tũingĩre kĩhiko-inĩ rĩ, is it different? Ah, harĩ hĩndĩ ndokire haha ngiuga rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atumia mahike rĩ nĩ different na kĩrĩa gĩtũmaga arũme mahikanie mũno mũno mũno, na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo na thĩna mũno wa kũerewa. Ona mũirĩtu agĩthiĩ, na nĩndakwĩrire haha ngĩkwĩra airĩtu aingĩ mũndũ agĩthiĩ kũhikania na agĩthiĩ kũhika, I mean, kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ akahike rĩ Nĩ different mũno na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme ahikanie, na Ahikanie. nĩndakwĩrire tondũ kũringana na research ĩrĩa njĩkĩte na ground ona gwakwa ũrĩa ndorete rĩ, mũtumia nĩ aiguaga ndahikĩra mũndũ ndĩrenda, I'm looking for companionship, mũndũ ndĩũkaga ngahe story ũrĩa tuma mathiko kwahana, story iria itangĩhota kũheana gwitũ, this person. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, nake mũndũrũme ũcio tiguo areciria. Reke njoke thutha hanini njuge atĩrĩrĩ, he rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Mũcai akauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aitũ kũrigwo nĩ kũũru. Ngwĩciria Mũcai nĩ arũĩ Mũcai ndarigagwo nĩ nyĩmbo ta icio. Nĩ nyonaga nda andũ aitũ kũrigwo nĩ kũũru, tondũ hĩndĩ ĩmwe ndatonyire ngari ndĩrĩgĩrĩire yathiĩ Mũrang'a no ĩkĩndoria Kangundo. Rĩu no imagine ũthiĩte Mũrang'a wathiĩ Kangundo. Tũraria na Gĩthũngũ twauga nĩ stage. Ta rĩu andũ arĩa mathire na matatũ rĩ, tani ũmwe rĩ, tondũ nĩ nyendaga gũka ngĩmenyaga ũrĩa ũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ rĩ. Gũikaire. Mũndũ akiuma gwake mũndũ ndamenyaga stage ĩrĩa egũthiĩ akinya stage, no kĩhiko-inĩ andũ mamenyaga mũndũ e hau ũguo. Ona andũ aingĩ kĩhiko-inĩ waingĩra ngari nĩũragia, mugire mũgũthiĩ, mugire kwanza, na nĩ rurumire wona yaterambata no ũkauga atĩrĩ, niĩ tũtikũrĩkanĩire niĩ atĩ ngũthiaga na na kangemi. No ndũkũrĩtie. Na nĩ ya Nyĩrĩ. Waingĩra Nyĩrĩ stage ũguo ya kũrĩra Nairobi wĩcagana nĩ ũroria atĩrĩ, mũtigũcokaga kĩrĩa na nyuki. Nguga atĩ mũkwegerera. Rĩu stage rĩ, stage nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkiuma nyũmba rĩ, akorwo gũthiaga na matatũ rĩ, nĩ ũramenya haha he ngari cikuaga na cithiaga BS, nacio ici ithiaga commercial. Ndakwĩra thĩinĩ wa relationship percent ĩrĩa nene mũndũ oragia ĩrathiĩ kũ e thĩinĩ. O matimenyaga from the word. Tondũ wagĩrĩire ũkiuma mũciĩ rĩ, nĩguo atĩrĩ, itarĩ ndĩracemania na mũndũ rĩ, nĩ ndamba ndabanga na ndaiga standard ya kĩrĩa nyendaga na kũrĩa nyendaga gũthiĩ. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ, matũtũmagĩra message ya kwĩra atĩrĩ, rĩu niĩ ndĩragĩire mũthuri na nĩrangiria ndute wĩra, pastor, ngwĩka atĩa? Mũkĩambanĩrĩria rĩ, Worries. Ũkĩingĩra ngari rĩ, nĩ mwaikarire thĩ ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ĩrathiĩ kũ? Nĩ wendaga ũraruta wĩra. Ĩĩ, tondũ that's something we should agree, nĩgetha ũgĩũka rĩ, ũkĩngora rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, ngũrie na nĩguo nyambaga kũria mũndũ. Niĩ ũngĩnjĩra ĩhĩ kwĩna moritũ, kwĩna kĩ, harĩ ciũria iria nyambaga gũkũria. Hĩ, mũndũ wakwa ndathiaga kanitha, mwarutanĩte kũ? Oh. Ĩ, rĩu ndendete Ngai wa mwarutanire kũ we mũkĩambanĩrĩria from the word go rĩ? Tondũ twauga atĩrĩ, ũkiuma nyũmba ona nĩ wĩharagĩria, tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũikara stage. By the way, stage nĩ Ĩĩ, destination. Nĩ Stage nĩ handũ ũthiaga nĩgetha hagũtware destination hangĩ. Ĩĩ, koguo rĩ, andũ aingĩ makĩingĩra haha rĩ, ta maingĩraga gũthiĩ gũikara stage. Actually, sorry to say, mũtikarake ndahũthĩra kiugo gĩkĩ, no no agũrũki tu mararaga stage. Ũngĩkenda gũkora mũndũ ũrĩa ũraraga stage, no mũndũ ũtarĩ mũtwe mwega, na ũrore nĩ arĩa maigaga makonia. Kana Nĩo maikara stage. Koguo angĩkorwo hega stage wa Kidogo nĩta nĩ ũranena wathire mũno. no gĩ we ũkĩambia kwĩrora Ũgĩikara gwĩciria hau. Hau nĩho atĩ ĩyo nĩyo area of your atĩ residence, atĩ ũgũikara hau rĩu. Kidogo. Pole kidogo, he handũ tũrona wĩna gathĩna. Koguo rĩ, Hahĩtanu. ũkiuma gwaku rĩ, nĩ ũkwĩyũragia nĩ ũkũbangĩte wathiĩ kũ. Koguo ngĩthiĩ kũingĩra ngari ĩno rĩ, ngĩthiĩ gũcemania na Bull rĩ, Bull arathiĩ kũ na niĩ ndĩrathiĩ kũ? Tondũ twagĩrĩire gũkorwo we are, tondũ maandĩko mauga atĩrĩ, nao acio erĩ nĩ magacemania, mũndũrũme atige baba wao na mamu wao, manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Na njũragia andũ atĩrĩrĩ, rĩu kĩndũ kĩu kĩmwe rĩ, nĩ kĩĩ? Kĩĩ ndikawe nĩ ũrĩ we ũria. Aca, andũ nginya makĩhananaga, ngwĩciria nginya ti kũhanana. Yes, kĩndũ kĩu kĩmwe nĩ tũgũkĩarĩria ũmũthĩ. But nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, hakoragwo thĩna mũno gũtuĩka kĩndũ kĩmwe o haha stage, counselor arauga, tondũ rĩrĩ, we wĩ mũtumia, he kĩndũ kĩrĩa weciragia mũthuri. Ithuĩ twĩragwo atĩa? Ngũconge kĩrĩa ũrenda. We ũgĩciria gũconga kĩrĩa ũrenda rĩ, na niĩ na ngĩũka na meciria makwa rĩ, niĩ njũĩ mũtumia ũrĩa ndĩrenda. Haya, twakĩambĩrĩrie wega na nĩ twabanga twoya mũthingi witũ, twaria ũhoro wa makereka ma kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko, ma stage iria igeragĩra, na ririkana no ciage gũborwo, citagwo atĩa, mũtaratara no wĩkorwo wĩ ĩmwe ũngĩakinyire ĩrĩa ĩngĩ mbere, tondũ guo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana. No nĩ twamba twa establish no nginya mũ date, hagĩe na ga talking stage, mũranĩrie nginya ũtukũ wothe. Akũrĩa TikTok ndĩronire mũthuri ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ, "Don't expect me to say mwah after Atĩ twarĩkia kwaranĩria atĩ stay guided. Ũgĩũka ũke Atĩ ũkĩmenyaga. Ũkĩmenyaga niĩ twarĩkia atĩ talking stage ndirakwĩra mwa twarĩkia kwaranĩria na thimũ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ na harĩa thĩinĩ wa *317# no ngũkũnengeria cekeri ũkorwo wĩ mũhotani na wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũcoke wĩkĩre ũkorwo ũgĩkĩcagũra gatagatĩ wa gathandũkũ between box number 1 all the way to box number 5, na no ũkorwo wĩ mũhotani wa nginya ciringi 500,000 o tũgĩgĩthiaga na mbere. *317# na gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacagũra between box number 1 to box number 5, na wakorwo gwĩka ũguo rĩ, ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani wa mbeca icio cirĩ hau thĩiniĩ. Tũgĩthiaga na mbere, nĩ ngũnengeria ahotani erĩ thĩiniĩ wa ikereka rĩrĩ. Nĩ twamba mũthingi witũ, twamba twakĩmenya, na nĩ wega tuge tũtaũkwo atĩ ũtanakuo nĩ ngari yothe. Ndaimagine tũrahanania kĩhiko haha na ngari kana na mũgithi. Mũgithi nĩ ũrũgamaga, ĩ nĩ ũrũgamaga kũndũ gũtiganĩte, terminals itiganĩte, ũgĩkuo nĩ ũramenya kũrĩa mũrathi kana ũkũgutũkĩra wĩ thĩiniĩ. Grace, nĩ twauma harĩa talking stage, twaiguithanĩria, nĩ twanjia conflict. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, stage icio ikoragwo ihana atĩa? Cianjagĩrĩria atĩa? Tondũ njiguaga between year 1 anga na year 5 gũkoragwo kũhananga atĩa, o andũ na theory yao. Yes. Harĩ kĩndũ twĩtaga courtship. Harĩ dating rĩ, nĩ kũmenya. Njĩraga andũ anini maririkane dating is almost like research, so I'm getting to know. Nĩ interview. Ĩĩ, ndĩraget kũmenya atĩrĩrĩ, we nĩ we ũ, so maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie, family ĩrĩa umĩte, ũrĩa wĩra ũrĩa ũrutaga, your work ethic, maũndũ maya mothe ma relationship ciaku cia mbere nĩ kũmenyana tũramenyana. Courtship rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngũmenyete wega na ngamenya atĩrĩrĩ, we no tũikara, no tũikaranie, tũkambĩrĩria mĩbango ya gũikarania. Problem ĩrĩa twĩ nayo thikũ ici rĩ, andũ mambagĩrĩria dating makaingĩrana. Rĩu rĩ, ũhoro wa sexual intimacy rĩ, na andũ mahota gũkiuga nĩ old school, no nĩ ndĩrenda andũ mamenye sexual intimacy nĩ ĩtwaraga andũ mbere mũno thĩinĩ wa relationship matarĩ maramenyana. Nĩwona rĩu dopamine ĩrĩa njugire rĩ, mental health nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very important ku understand what is happening. Rĩu rĩ, rĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa sexual intimacy tene tũtarĩ tũramenyana wega rĩ, harĩ maũndũ magĩaga, tondũ rĩu nĩ tugaga atĩrĩrĩ, one thing led to another, tũgĩkora and na rĩu rĩ, tũkĩ decide twĩke the right thing. Nĩwona rĩu rĩ, hangĩkorwo hatarĩ na ningĩ ona nĩ njiguaga maũndũ mangĩ mokaga thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa the first 3 months ya dating rĩ, mũirĩtu akoha nda, mũndũrũme ndauma prepared, akamwĩra athia. Nĩwona rĩu nĩ mwambĩrĩria relationship yanyu na ruo. Koguo kũringana na woni wa mũtaaramu, kana nĩ wega andũ makamba gũtiga kuonana kĩmwĩrĩ rĩrĩa marathiĩ? Na niĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ ndutĩte wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ rĩ, nyonete atĩrĩrĩ, the first 3 months mũngĩhota, and especially andũ arĩa rĩu rĩ, andũ a 20 years rĩ, andũ arĩa marĩ in their 20s, this is not something, ũyũ nĩ ũndũ mũritũ harĩo. Tondũ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũririkane hormonal development, Nĩ mara sexual development, relationship development rĩ, thĩinĩ wa 20s nĩ hĩndĩ tũreka what we call exploration. Koguo rĩ, tũtirĩ bado, tũtirĩ tũrakinya harĩa tũngĩhota kũ withstand Control kana bado. Gũ control kwaga kuonana kĩmwĩrĩ. Na tũcoke tũririkane ũũ, nĩ tũkoragwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, na mũtungatĩri nĩ egũtwĩra, nĩ tũkoragwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, especially andũ arũme, na thikũ icio na atumia nĩ mareka ũguo, ũgũthiĩ kwambĩrĩria kũbanga ũhiki na mũndũ ũtarĩ wamũmenya Maraiga ngari kĩmwĩrĩ. no nginya rurumio. Ĩĩ, ũramenya nake maugaga atĩrĩrĩ, kugagwo atĩrĩrĩ, ũramenya nake nĩ mũgũkorwo mũrĩ sexually compatible. Nĩwona? Koguo rĩ, no nginya ihinda rĩrĩ ihinda rĩrĩ mũtungatĩri augire, rĩrĩa ũremenya, ũmenye nĩ stage ũrathiĩ kũ. Hĩndĩ ĩyo ũramenya ũguo, wambe wĩmenye, wĩyũrie ciũria icio nĩgetha ũmenye we rĩ. Ũkore kũringana na ũrĩa we wonaga kĩhiko na wonaga relationships, ũcionaga atĩa? Nĩwona angĩkorwo we ugaga atĩrĩrĩ, niĩ no nginya twambe tũmenyane na mũndũ kĩmwĩrĩ nĩgetha amenye kana nĩ tũgũtwarana na Tũgũtwarana mbere. rĩ. Oh, Nawe ũrerwo nĩ mũndũ ũcio ũguo, wĩyũrie we ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie. Nĩwona, nĩgetha mũtikambĩrĩrie dating na courtship in the wrong foot. Nĩ wega gũkorwo wĩna interest ya kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga we maica maku makorwo marĩ mega, nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria kĩhiko rĩ, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ need ya gũkorwo na mũtaratara wa ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana, o ũguo mũtungatĩri atwĩra. Rĩu rĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra courtship, courtship rĩu rĩ, nĩ promise. O nĩ wa Nĩ harĩ commitment. Hĩndĩ ya dating rĩ, nĩ kũmenya ndĩrakũmenya, so we are no developing. ndĩtie andũ aingĩ. Well, it depends also, nĩ ĩkũ na rĩrĩ, ĩhĩ, ĩkũ na rĩrĩ na stage ĩrĩa ũrĩ. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ hĩndĩ ĩrĩa ũradate before you are 26, nĩ ũkũdate andũ O, no aingĩ, ũkonaga tondũ pool that is ũrathura. hau rĩ, that is your developmental Before 26. stage, yes. Koguo rĩ, rĩu nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, what are the pitfalls angĩkorwo nĩ ngũdate andũ aingĩ rĩ? Nĩ kuga atĩa? Nĩ nguonana nao kĩmwĩrĩ? Tondũ rĩu Oh, nĩwona yeah, true, dating rĩ, dating rĩu rĩ, nĩ definition yaku ya dating nĩ Nĩ kĩ? ndũĩ, na ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, goal yaku ya dating nĩ kĩ? Na nĩ kĩ Kũrĩ ũretha? andũ madĩtaga nĩ tondũ nĩ ndĩrenda just kũigua wega, ngorwo na mũndũ tũrĩaragia nake rĩrĩa ndĩna maũndũ makwa marĩa ndĩrenda anjĩkĩre kĩmwĩrĩ, akanjĩkĩra. You see, niĩ rĩrĩa ndarĩ kairĩtu twĩ high school rĩ, ũngĩagĩire ka boyfriend rĩ, wĩtĩkĩre rĩ, akũragia, "Unanipea lini?" Arabu ũkoria atĩrĩrĩ, kwani Walikuwa wanaomba. Kwani atĩ ũkeyũria atĩrĩ, ũkamũria atĩrĩrĩ, "Kwani ulikuwa unanipenda sababu ya hiyo?" Akakũria atĩrĩ, "Si mimi niko na needs? Ona niĩ githĩ ndirĩ na mabataro? Rĩu ũrenda thiĩ kũ?" You see? Nĩguo. No koguo rĩ, no nginya tũ define goals ciaku cia dating nĩ ndũĩ. Nĩ irĩkũ? Na goals ciaku rĩ, cia hĩndĩ ĩyo ũradate rĩ, ũradate nĩ kĩ ũrĩkaga? Dating yanyu rĩ, ĩkũ entail kĩ? Nĩ atĩa nĩ kĩ mũrĩkaga? You see? Yeah, nigetha tũke thank you mũno mũno, nigetha ũke kwĩ mũtunga tũke kwĩ mũtungatĩri. Koguo o ũguo hihi Grace atwambĩra mũthingi ũcio rĩ, mahĩtia maingĩ no meheranwo namo andũ mangĩaga gũtiga kuonana kĩmwĩrĩ makĩdate. Rĩu hau nĩho ndeto ciothe cirĩ, hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene, tondũ wambe ũmenye, tugaga rĩu ithuĩ tũrĩ atungatĩri atĩ sex kana kuonana kĩmwĩrĩ to kĩmwĩrĩ, nginya kĩroho. O nĩ mũconnectaga, he ũndũ mũnyitanaga, na rĩrĩa muona na mũndũ kĩmwĩrĩ, he handũ mũtharagia. Nĩ wona ta kũmomora kĩndũ mũrakĩte, he handũ mũthara mũthara mũharaganagia, tondũ rĩu hakiri mũgĩcemania rĩ, citirĩ ũndũ ũngĩ cireciria. Mũkĩhũranĩra thimũ na mũndũ mũdiscuss rĩ, kaũndũ mũtaraiguithanĩtie rĩ, rĩngĩ itha mwacemania kwa mwanake kana kũrĩa mũgwĩcemania rĩ, hakiri handũ ha mũthiĩ mũikare thĩ mwarĩrĩrie rĩ, mũthiaga mũrũganĩire ha ndagĩka ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ mũruge cai, ndagĩka icio ingĩ rĩ, mwene nĩ acũngire, mũkainũka you are Gũtirĩ ũndũ mwarĩrĩria. So rĩu nĩ mũhana agũrũki. You are not normal people. Na ndĩrenda gũ support Grace. Niĩ I really discourage thikũ ici andũ very young. But it is what is happening. Reke ndĩkie. Niĩ hakwa rĩ, hakwa personal, I don't know, I don't go with what is happening. Ona ũngiuga ũguo nĩguo kũrathiĩ, twĩtĩkanie, niĩ tũtigetĩkania. I will go with the right thing ĩrĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ, personally harĩa ndahĩtũkĩire rĩ, nĩ yandeithirie. Njĩraga airĩtu aya atĩrĩrĩ, when you are dating, reke mũndũ ũyũ amenye from the word go, you don't own me. Na niĩ ũngĩkaigua nĩ ndatwarwo nĩ mũndũ cai, if you are not okay, ũngĩkaigua nĩ ndĩrathiĩ na arata angĩ kũnyua cai, we thonga theca kĩ. Mbeca nja. Ũmenye niĩ ndũhikĩtie, niĩ am not your wife. I am ĩĩ ndagĩkuonirie brother yakwa, I'm not your wife, I'm still single. Tũrĩ arata, nĩ kwambia tũrambĩrĩria. You get it? Na airĩtu na mũndũ atige gũtiga, don't be fooled atĩ wona mũndũ ũmwe ũgeciria nĩ wona the whole world. Please, uma uma kũu kwanyu gĩcagi. Gũtiga ihenya atĩ rĩu ũyũ mũndũrũme, this my whole world kũ. Na ka ka ngarĩ we nĩ whole world ĩrĩkũ ona nĩ ũkinyĩte Kauho. o kauho ona nĩ ũkinyĩte kĩrĩa tarĩu na gũkũ gwitũ na rumo atĩ you are my whole world gĩcagi ona takinyĩte village atĩ rĩu nĩ ũraigua rĩu atĩ rĩu rĩu nginya taũni ndumĩrĩte ta rĩu Ũthiĩte Nyahururu. gataũni gau gwitũ getagwo na rumoro nginya ndumĩrĩte Nonje kũmwĩra. na nĩ wauga you are my whole world umĩra na rumoro kinya Nyĩrĩ thiĩ ũmenyamenye andũ nĩgetha rĩrĩ ndũganekore nĩ wateng'erire wĩ mwanake. Rĩu rĩ nawe wĩ mũndũ ũyũ mũkĩambanĩrĩria rĩ, especially for ladies, reke mũndũ amenye that they don't own you. By the way, Ũkanyita? ndĩronire Bishop nĩ wĩkĩtwo atĩ Harrison akiuga atĩ andũ marahika tene, atĩ wĩna 24 rĩ, mũndũ Eni. akũrakarĩtie tondũ Ũkĩnogete, tareke tareke Ũnogire. Tareke twĩre andũ aya, akorwo he kĩndũ kĩngĩkũnogia, na nĩkĩo ngwĩre nĩ andũ nĩ anogu nĩ kĩhiko, na kwĩ mũndũ ũnogaga nĩ kĩhiko na mĩeri 3 agakũhũrĩra ũkamũria atĩrĩrĩ, niĩ kwanza he kamũdada kahũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ pastor ndĩraigua nginya nĩ nyambĩtie ta ndĩranyitwo nĩ high blood pressure, niĩ nogete nogete nĩ kĩhiko. Ngĩmũria, ehe, niĩ ndĩ na mĩeri 4. Ngĩmũria, what is wrong with your problem? Ndakorire na gĩthũngũ, what is wrong with your problem? Tondũ rĩu rĩ thĩna ũyũ waku wĩna thĩna, nĩwona mũndũ wĩna thĩna nginya thĩna wake ũkamũria thĩna ũyũ waku, thĩna waguo wambiria. Tondũ rĩu rĩ koguo kĩndũ kĩa mbere andũ aya manjigue, please, tiga kũhanyũka na mũndũ mũkĩambanĩrĩria, nĩ amenye they don't own you. Ndĩwanyita na mũndũrũme rĩ, njĩraga airĩtu atĩrĩrĩ, mũndũrũme mũru na mwega rĩ, no mahoyaga, tondũ ũguo nĩguo tũmbĩtwo. Atĩ nĩ mekaga atĩa? No mahoyaga ũguo kũigua Grace akiuga. Ĩĩ, "Ũũ o, no ndahe." mahoyaga. Ĩĩ. Na rĩu ngũrani tondũ ũngĩona ningĩ mũndũrũme ũtaraoria ũndũ rĩ, ũyũ ona mwahikania akahana brother ĩ mũndũ nginya ũtaraigua moko ta marathiĩ, ũkona mũndũrũme atĩ no mũthiĩ nyũmba mũikare Where do you inyuerĩ draw the line? gĩikarĩte ũũ rĩ, gĩikarĩte ũũ, mũgaikara ũiga "Ii, ii." Rĩu ũmenye ĩno nĩ nĩ thungura woya. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, you set the system. Ũkona mũndũ ũyũ ũguo ũguo Grace akuga rĩ, ena sexual desire, nĩ arakwĩrirĩria, tondũ kĩhiko nĩ kwĩriranĩria. Koguo you set system, tũrĩcemanagia mũkawa. Oh, yeah. Koguo rĩ, onakorwo nĩ harĩa ũngĩhutĩrĩria hanini rĩ, nĩ tũkiuma mũkawa, no ti gwaku, you get? Tondũ mũndũrũme wothe wĩna mũtwe mwega rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkwĩrirĩria, tondũ one of the thing ĩtũmaga kĩhiko kĩgĩe cama rĩ, nĩ kwĩriranĩria. Nĩwanyita? Nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ, onakorwo ndĩhũthagĩrwo nĩ andũ a kanitha thĩinĩ wa counseling, nĩ lust. Mũndũ agakwĩrirĩria Kĩa kĩmwĩrĩ, biũ. akaigua no araigua tangĩ kũnyita ũguo, ũkona kĩmũndũ gĩkĩ ingĩkĩhe kanya gĩkĩ no kĩngere ngero. Ndambure. Rĩu rĩ, that is one way, na ti kuga arũme nĩ aganu, ĩyo nĩyo kĩu nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai Normal. atũhete. Tondũ njiguaga mwĩraga atĩrĩrĩ, ona kansela tene marauga atĩ mũmenye arũme othe nĩ aganu. No, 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 that is a gift from God, atĩ wona mũndũ ũcio ta njĩra werĩ, tondũ nĩ tondũ ngũrani ya brother yaku na mũndũ na mũthuri waku rĩ, nĩ atĩ brother yaku no mũrare ũrĩrĩ ũmwe, tondũ Ngai ina wĩ nĩ aheaga brothers kĩnyiria gĩa ũcio ũngĩ, like ndangĩciria No, yes. no akorirwe mũndũ ivo. Nĩwanyita? No rĩu brother ũcio wonaga ahorerete ũguo rĩ, nginya pastor tani ũguo gwĩ kũndũ ha na ingĩaga gwakwa nĩ gwathira. So the difference between how wanjũria atĩrĩrĩ, ũkũmenya atĩa stage ĩno? Ũngĩ mũndũ amenyaga na rĩrĩ, when you tell this man no, is he ready to wait? You get? That is one guarantee mũndũ nĩ mwega, nĩ araigua. No rĩu rĩ, nĩ wamwĩra atĩrĩrĩ, I'm not ready. Amba ũhorere. Amba ũhorere, nake akwĩra atĩrĩrĩ, horere nginya rĩ? No he mũndũ rũme, the moment wamwĩra aca, irumi ciambagia hau. Ũrona ta Ũreciria. Atĩ ũrona tarĩ o we, niĩ kwanza nyendagwo nĩ andũ aingĩ mũno. One. Niĩ- Ũiguaga atĩ ũkĩnyuma kĩndũ Kĩndũ ũtangĩhe andũ anyu, ũreciria kĩngĩmateithia nakĩ? You know, this is a this ĩyo nĩ Kamande wake ũyũ aramahe rwĩmbo. Rĩu rĩ, ona nĩ mũndũ mũru kamande wake oina ũrĩa ũkũmuona amwĩre nĩ ndamũkũmĩra mĩtambo-inĩ, tondũ rĩu rĩ, rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũma anake mathũke, tondũ rĩrĩ ti kĩndũ ũtangĩhe andũ anyu, ona ciana ndũngĩhe. Ũiguaga atĩa? Na ũngĩkona mũndũ rũme, ũngĩkona njugaga atĩ na nĩndandĩkire buku-inĩ ĩno na ĩtũrĩka kuga haha, most of the marriages don't go wrong, most of them They start. They start wrong. Some go wrong later, eh? No haha ũguo twambanĩrĩria rĩ, maũndũ marĩa ndanjia no nzizi ndanjia gũkwĩra aca, na nĩkĩo tũkwaragia ũhoro wa dating. Kwanza kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kũrora rĩu kando na kũigua ũguo ũrona mũndũ agĩkũguthũkĩra rĩ, mũndũ mũgima, mũndũ ũngĩ accommodate a different opinion, na mũndũ ũngiuga atĩrĩ, niĩ ndereirwo kanitha na twerirwo atĩrĩrĩ, ithuĩ mũthenya witũ Ũrĩa ngakũnengera keki nĩ rĩrĩa hwaĩ-inĩ wa neti. Haya. Mũndũ ũyũ atĩ no etĩkĩre gũkirĩrĩria ũguo, how many can do that? Very few. No arenda no mũndũ angĩ ũngĩra mũndũ no wone ndanagũtiga kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ena interest na kĩndũ kĩngĩ, no ũyũ ũragũtũmĩra nginya message cia irumi, rĩu ũmenye hau hatirĩ mũndũ. Haya, rĩu nĩ twamba ũcio nĩ rĩu nĩ before. Kũrĩa twambe twĩke rĩu tũcoke tũrike nao thĩinĩ wa wa kĩhiko. Na tondũ nĩ njũĩ maũndũ ma courting na dating matingĩthira, no nĩ twamahutia, at least nĩ twamenya twĩna idea. Wa mbere nĩ ũikare ũkĩmenyaga kĩrĩa ũrenda na kũrĩa ũrathiĩ, na I feel like mũndũ o wothe akĩingĩra nĩwe ũcetaga pace ya ndũgũ ĩyo, koguo no nginya ũingĩre ũkĩmenyaga ũrĩa kĩrĩa we ũretha, to kũndĩtio ũguo tondũ nĩ kũrandĩtwo. Haya, harĩ thĩinĩ wa *317#, tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ wa gatatũ, na ririkana nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũcagũre between box number 1 to box number 5. Weka ũguo ũkorwo wĩ mũhotani na no ũkore nginya ciringi 500,000. *317#, choosing between 7 kana gwĩkĩra gatagatĩ ga 70 to 1000 Kenyan shillings, ũcoke ũcagũre, na wacagũra ũkorwo wĩ mũhotani. Na twĩna ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mekwĩhotanĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra, tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria nĩguo ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ cekeri ciake. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe tũgĩcokereria, nĩ tũgwĩkĩra our WhatsApp number there, na no ũtwarĩrie nginya kũrĩa mwena wa WhatsApp, I mean wa Facebook live, kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ ke twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Your entertainment is always on with DSTV Stream.